Icio ciarugĩtwo ikania wa mũcemanio ũyũ arĩ Ogamba ona Ogamba nĩwe warũgamĩte kwĩra andũ karibu na akĩmera no mambĩrĩrie Ngoja. kũrĩa irio matanamba kwaria. Bas. Ng'aragu ndĩkĩhoyagwo ũhoro irio kũratuĩka nacio ciarugĩtwo ikarĩra. Thubu ũrĩa mũndũ ambaga gũkunda nĩgetha ahorerie mahu nĩ hĩndĩ ũrĩa ũrera mahu atĩ he kĩndũ kĩngĩ kĩritũ kĩroka. Kũratuĩka mahetwo na magekĩrĩrwo thubu mĩthemba ĩna. Rĩu we warĩ ũcagũre thubu ũrĩa ũkwenda. Nĩ harĩ na thubu wa itũngũrũ, thubu wa karenge karĩa getagwo butternut gatumbĩrĩtio thĩinĩ wa maguta ma thithi. No harĩ na thubu wa mĩthemba mĩtukanie ya nyeni. Ici nĩ nyeni iria kana thubu wa nyeni ciatukanĩtio na mĩnungi wega ya mĩndarathini. Thubu ũyũ naguo nĩguo kũratuĩka warĩ mũnorie, na ũkanorio na indo ici imwe ngũgweta haha nĩ indo itaramenyeka wega. Ũkanorio na kĩndũ kĩretwo saffron, harĩ na garlic, harĩ na nyanya, harĩ na dania, na kũratuĩka ũgakĩrũmanĩria gathubu gaka na gatothi kamĩnjĩirio tũcũgũ tũnini ũguo. Icio nĩ irio cia kũharĩria ndĩa. Rĩu tũkĩhe main course ĩno nĩyo ndĩa yenyewe. Nĩ harĩ na tandoori marinated chicken ĩno na anga nĩ ngũkwĩra yambaga gũtonwo manukato mbere ya kũrugwo kana hihi gũkĩhĩhio. Nĩ harĩ na manuku ma chicken on bone ĩno nĩ ngũkwĩra ĩna ihĩndĩ nĩgetha ũgĩthũgũne wega. Nĩ kwarĩ na beef tenderloin ĩhũrĩtwo ndubu na itũngũrũ ĩgacoka ĩkarũmanĩrio na ikuno na gĩthibinaji, na haha kũratuĩka ũkarĩanĩria na waru ya kũrugwo na oven kana hihi waru ya gũgĩkimwo. Andũ aya matikwenda kũrĩa kĩndũ kĩritũ kana kĩndũ kĩũmũ, megũkĩrĩa kawaru ga gũkimwo. Thamaki ciarĩ mĩthemba mĩingĩ. Kũratuĩka kwarĩ na thamaki mĩthemba mĩingĩ nginya gũkĩra ũrĩa thamaki ikoragwo iria-inĩ. Mĩthemba ĩrĩa yarĩ ya thamaki gũkũ ona iria-inĩ gũtikoragwo gũkũ. Nĩ kwarĩ na nũkũ iria kũratuĩka atĩ ciarugĩtwo na ikahĩhio biũ, na kũratuĩka ciarugagwo na ikaihũrwo itingamanĩirio muto-inĩ wa thibinaji na olives na waru ngime igacoka gũtuĩka kĩmitũ. Na haha mwena ũyũ ũngĩ ũgatungumanĩrio icunguruma iria ciĩtagwo cia guacamole. Guacamole nĩ ikorobia rĩhũrithanĩtio na spices. Kwarĩ na indo ingĩ gũkũ ũtangĩmenya, indo iretwo saffron potato, nĩ harĩ na sauteed spinach, anga ĩyo nĩ thibinaji ya kũhĩhio. Bodyguard no maikarĩte nja, aya atongoria makĩrĩa, bodyguard nao no marĩaga maikarĩte nja, no kĩrĩa marĩaga nĩ mĩeũ, na tuge ona handũ ha kũrĩa bodyguards o nĩ kũrĩa marĩagwo nĩ mosquito. Mahũna maikia matatha ndeto igĩcoka kwambĩrĩria. Strawberry. Ũrĩa warũga- Ngoja, strawberry tũtinaigua ha bodyguard. Gadi nao no marĩaga maikarĩte Ngojige indo iretwo strawberry. saffron potato, nĩ harĩ na sauteed spinach, anga ĩyo nĩ thibinaji ya kũhĩhio. Bodyguard no maikarĩte nja, aya atongoria makĩrĩa, bodyguard nao no marĩaga maikarĩte nja, no kĩrĩa marĩaga nĩ mĩeũ, na tuge ona handũ ha kũrĩa bodyguards o nĩ kũrĩa marĩagwo nĩ mosquito. Mahũna maikia matatha ndeto igĩcoka kwambĩrĩria. Ũrĩa warũgamire arĩ wa mbere nĩ Solicitor General. Arũgama nĩ agathĩrĩirie thirikari mũno nĩ ũndũ wa wĩra ĩrutĩte, na akiuga no nginya Ĩtũrehe mbiru. Thamaki yakomagio muto-inĩ wa mathibinaji mena olive.